Alex, ni nginyire kiikaro giki kia ngumundi. Na ni uhoro wa kieha tondu guko no habari ndaiguaga habari ya kieha. Na ni ndaigua ndamaka muno ni gukorwo ni ndacemania no mu. Wari gikoini kiu kia uhoro wa mai maria matuthukire guku mai mahiu. Na niyo na ndiro wi mai mahiu ni no ni ndakimamenya riu. Riu Alex ri wabiri atia mai mahiu. Mai magigukora magigukora thini wa nyumba okay me asio ne mai gweta okwara likwa rwako kenja firongo niko mehingereri mai macio kuria kuria rwako kenja firerini riu makihinga undu ma maigire maikoro ne kuhura kirima tukora kwa twakete kukianda na riu mangurie mari ui mai kaimani uhoro wake ha mai kai wari uhoro muritu atia ma mai moka magukora ri we akiri atia okay ikwale sade mwali 29 na twakirito na ciana mutumia ciana igire seire tu na mutumia na ni nyumba ema riu video maya tutamenyire magiuka na ni gustukia riu ona ndo amenyire ura gwathi tondu ni guko kwa igwa wa huru nyumba ni athire mwato wa riu ngikoro handa kuri riu ndeto ni mai ni mage gukora thini wa nyumba ni getha uhote gwithara wekiri ati gutiru nekire ono muna atiru nekire ni ndekori ho arathire makinde magua ri nyumba yakwa yothe ri na ciana na icio ne ri ari mathire makinde ri mathire handu itemenya tondu ndoga wone andu woirwo ni andu getha no thistare woi ni ude thistare ri ni gundera wa nyumba yakwa atirire no tairo na mutumia ni oneka ciana ikiurira ona ndwonire kaburi ya ciana ona nduri handu ungiuga ati ni wari na mwana ni mariganiire ngai wa moyo aguike wega na thiĩ na mbere ya kurathimite na akuhe kumiriria ni tondu no mutumia ni gwagithiri uguo ngai thutha wa uguo aoneka ukimuthika tuikarire kaburi ya mutumia waku ui pole sana ni uhoro wa kieha na tondu uhoro ucio ni ndaigua wi wa kieha muno ri na wanjira mai ni wathire na ukihatiririo kuria wahatiririo ri hau wahatiririo wonekire atia na warutirwo atia hau ndahatiririo ri niguo ndakinyaga hau niho makinyaga mwico ru harĩ habatĩrĩru riu hau rũgongo hanini haha na neighbors marĩ hau ũguo na nĩ magĩtũĩ rĩu thutha wa maĩ ũgĩũka maigue mũrurumo wa maĩ rĩ na mbure andũ arĩa marĩ hau ĩria ĩyo nĩ mũrurumo wa maĩ rĩ rĩu magĩũka na matoci rĩu kũrĩa rĩu andũ matakorirwo nĩ maĩ rĩu kũu rũgongo hau maĩ makinyaga nĩo mokire rĩu mokaga megũkũ kando tondũ he andũ monekaga kando matetwo kũu kando angĩ makahata kũndũ igũrũ rĩu mokaga mamũrĩkĩte kũu kando hau maĩ magereire kwarĩ na mĩtĩ mĩingĩ na mũtondo ndũgĩagerire kũu thĩiniĩ rĩu mokaga gũkũ mĩena-inĩ mengiri-inĩ marorete rĩu nĩho manyonire ũguo rĩu mamũrĩka na toci nĩguo makuonire harĩa mathire mamũrĩkĩte kahora marĩ aingĩ na matoci rĩu nĩho ndonekire harĩa ndarĩ matoro-inĩ rĩu harĩa ndarĩ warutirwo atĩa nĩ kũgucio nĩ kũheranio mahiga nĩ andũ mokire rĩu acio me hau athuri makĩkĩnjwa rĩu hau ndarĩ makĩeheria matoro macio na mena mĩtĩ na iciko na mĩtĩ makĩeheria rĩu makĩnjwa rĩu tondũ no ũhoro ũcio ndaheagwo rĩu ndĩ thibitarĩ ũrĩa gũthire ndiamenyaga ndera ũrĩa gũthire ũrĩa njoirwo ha ndoirwo rĩu ndoro yakinyĩte gũka ũguo wĩ ona ndwamenyire warutirwo atĩa nĩ rũgano wa ndaheagwo rũgano nĩ amanjoire rũcinĩ rĩu ndĩ thibitarĩ ngĩthondekwo ndarĩkia gũthondekwo nĩguo mahea rũgano ũrĩa gũthire tũkũire hana ũkũguanaga ona gũkinyĩte hana ũguo nĩ maĩ kĩndũ wa thibitarĩ rĩu
pole sana ngai wa mo ya guturie wega mana guturie muturire we na irathi ima thank you ndi nyoba nayo ri enwera ku haha ri kurathia ti na mbere nigetha ngai no akuhete njira njega ya kugia na nyumba niu mucio ona ha ugia ku haha ri kenjuge no mundu wa wendi mwega muthuri ucio wetagwo Jeremy na ni muthuri twamitse nake riwe wakarwana wakwa ri aicige na kaida gakwenda kumenya muno ane gutwa yokeri wa kigwa na yokwe ni meet Jeremy ni theu to yedi na ha mai mai meta gwa ku ndakete tukiaragia na tege mwe rugano rwa kwa ndu jikimura how di gya kana oni de handu hangige ka ate ngia ka ate jade muhore ngai athie ari na andu na makimu support ni gatha na gike amenye ka ni tugya ka rigu athie ri ndaikari ni guo kira rigu tugyoka nginya haha no ka haha ri no matiru abithie guita Jeremy ni wa ngai wa moyo wa murathime Jeremy wi kuri uri ngai na akurathime na gwike wega ni kumenyerera muthuri uti Alex na Jeremy na ngai akurathime na andu acio othe maragu support na kuria maragu supportira ngai wa moyo ameke wega mundu wothe uraguteithiriria Jeremy ngai mwathani amwike wega na murathime ni tondu mundu umwe ndangihota no ni ndaigua muthuri uti Alex niajira ni wa muheire rugano wathi ucoke na kuria uthiwiri andu maguteithiririe atuike wa guteithika na thaa ici ndirona nyumba ni gwakwiraku ithiite muno ni wewe urahurwo manyundo na micumari na ni turacokia ngatho muno ni ma ni uracokia ngatho njera ni ngatho ciaku ni cia mwanya itangicokeka ona nie nida amenyagirire Jeremy ni wakiigua Jeremy urarekererio o irathimo ona nie ndakurekererio o irathimo ngai athiĩ na mbere akurathimĩte na kũiyũrĩria mĩhaka yaku maũndũ maku mothe magĩrĩre na arĩa othe ũrĩ aragĩria matikana gũkararie andũ arĩa mũranjigua ta cũthĩrĩriai ũhoro wĩna kĩeha ũhoro wĩna maithori mũthuri ũyũ omokeirwo nĩ nyũmba ĩkoretwo nĩ maĩ maumĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩharĩa ito ũyũ ũrĩa gĩgĩtagwo gĩtagwo kĩnjabi kĩrĩma gĩa kĩnjabi kũrĩa kwa reri nĩkuo maĩ maumire tamakai muthuri uyu agikorwo ni mai akitwaro na agiteo agithi akihingiririo handu ta hingiririo na kihingo ati ngai ni mwega ni aumire na thutha wa kuma muthuri uyu ni woyo turamuona e life e muoyo mundu wari wa gukua no ngai ni aregire nake akiuga nde gukua ta cuthiriria uhoro wa kiha wa mai mahiu ni no ngumo njiguaga ngonaga tv-ini ngoiguaga radio-ini no riu ndakiona life muthuri wa honokirio ni mai itura guku mai mahiu wari wa gukua ngai akirega nake na towe arang'anira rugano ati wang'anira rugano ati towe mari aingi kuria andu aingi makuire magithi kuona ku makionja magithi riu tutumenyaga marori mathikire tiirie kana marori mathie na mai fiu na aria angi tuburi tugikwo tukio tugiigwo ku acio ni mathikirwo na hau mai maumite haria mai mahatuki ha mbere niho mathikirwo ni othe mathikirwo hau mugunda yao haria yari riu mundu athiaga agetha handu haria angithika mundu akamuthika akamuthika hau koguo yani mai mau matwarite andu mob andu aingi muno andu aingi magana ma andu na magigicoka andu acio magigikua riu na magithikwo makuire magithikwo korwo magikuire mationekire monekire marĩa moima makĩonja kũrĩa rĩu ta ithũrwo rĩu makĩhona we rĩu ndũrĩ kĩonje ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe ngai nĩ akũiguĩire tha na nĩ egũgũtũria na hau tiho mũico wa thĩ ngai endire ũtuĩke matigari nĩgetha ũtuĩke wa kũganagĩra andũ arĩa angĩ na nĩ ũgũthiĩ na mbere ngai akuonekanĩire maũndũ maku no mekwagĩrĩra na ngai nĩ egũgwĩka maũndũ manene na ngai agwĩka manene nĩ ũgũtũrwo nawe ũmũririkanĩte na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ ngai akũrathime agwĩke wega akuongerere matukũ wĩ gũkũ thĩ tondũ ũyũ nĩ ũhoro wa kĩeha na ũhoro ũngĩtũma ona mũndũ e harĩa aigue ta nĩ ona ndingĩenda gũthiĩ hau tondũ no njigue ta ingĩgwa hau rĩu hau ũranjĩra handikĩtwo andũ acio na nĩ ũndũ wa macio mothe-rĩ
wisikie no tucokerie ngai witu ngatho nigetha twagicokia ngatho ri tukire ngai ni wega we ni gutuika matigari na nigetha twakirikia mahoya ngai witu ni nguthie ngutige na ngai ni agukuigoro wega na ngai ni akawega ni kundehe guku tondu ndiramenyete no nginye kundu ta guku reke tuhoye tucokerie ngai ngatho ore ge gai ithe witu nitugucokeria ngatho muthenya uyu mwega wa mĩaraho Jehova uhakithirie mwathani ndahota guka nginya guku maĩ mahiũ Jesu mwega ndatuĩka wa gũkinya itũũra rĩrĩ mwathani na rĩu baba nĩ ũhoro wa kĩeha arĩ guku mwathani na rĩu baba thutha wa kĩeha mũthuri ũyũ nĩ ahotire gũtuĩka matigari na tondũ e matigari ngai wa mwathani mwoyo no ekũmũrora na nĩ ekũmũrora na maitho ma tha ngai nĩ egũthiĩ na mbere amũrathimĩte nĩ ekũrekia magegania make thĩinĩ wake nĩgetha atuĩke wa gũteithĩka ngai mwathani ũmũtũũrie mũtũũrĩre wĩ na irathimo mwathani ũmũrekagĩria kĩrathimo gĩaku kiurage ta mbura thĩinĩ wake na nĩgetha baba atũũre akũririkanĩte Jesu mwega nĩ ũhoro wa kĩeha warĩ gũkũ maĩ mahiũ tondũ ti hĩndĩ wekĩka wagĩkĩkire tene no niĩ ndiarĩ kuo nĩ hĩndĩ ndoka kuo mwathani nĩ ndahoya ũmũige wega matukũ-inĩ make mothe na mũtũũrĩre-inĩ wake wothe na weka ũguo baba no tũrĩgũcokagĩria ngatho baba twĩna maingĩ mũno tũngĩkwĩrĩra ma gũkũ maĩ mahiũ marĩa maingĩ biũ ona marĩa tũtarahota gũkwĩrĩra mwathani na nĩ ũramona onamo baba twahoya ũtũrekerie kĩrathimo no tũhotanĩre igũrũ rĩamo mwathani twahoya twĩtĩkĩtie mwathani nĩ ma nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũthiĩ na mbere gwĩka mũthuri ũyũ ti Alex wega mũtũũrĩre-inĩ wake twahoya na twacokia ngatho o kuma kũrĩa tumire mwathani ngai ũmwĩke wega ũmũtũũrĩrie mũtũũrĩre wĩ na irathimo na angĩkahũrĩra thimũ no ndĩmũhũragĩra thimũ ngamũririkana nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ wanjĩkĩra kĩeha mwathani mwathani ũmũrathime no mwĩke wega twahoya macio na manini o ũrĩa mangĩkorwo mahana mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen naguo wega ega mwathani witũ Jesu Kristo na rwendo rwa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ ithuothe hingo ciothe na rĩu na tene amen and amen nĩ mũtangathi wanyu kuma Mũrang'a cũcũ wa Gĩkandu Shalom Shalom Shalom